Na rarigo ciagera ku? Ni rarigo muno ne keke. Ni kukwiraga riu ritwa riu tiria ciria gwitumanira mbia. Ni ritwa ria title deed. Ni wega muno kiharo giaku mundu gitwa ihura. Asante sana. Tukiambĩrĩria na kiugo kia Mwathani muthenya wa ũmũthĩ. Timotheo wa kerĩ 3:10. Timotheo wa kerĩ 3:10. No weri ni ũrũmĩrĩire ũrutani wakwa, mĩtugo yakwa, muoroto wakwa, wĩtĩkio wakwa, gũkirĩrĩria gwakwa, wendo wakwa, gweterera gwakwa na kũrũmĩrĩra na kũmĩrĩria gwakwa. Ciugo cia Mwathani Timotheo wa kerĩ 3:10 ũhoro wĩgiĩ kũrũmĩrĩra ũrutani, mĩtugo yakwa, muoroto wakwa, wĩtĩkio wakwa, gũkirĩrĩria gwakwa, wendo wakwa, gweterera gwakwa, ũndũ ũmwe na kũmĩrĩria gwakwa nĩ ciugo cia Mwathani. Timotheo wa kerĩ 3:10. Na ngwĩciria ici nĩ igũteithia Milka wa Mũthingati atũgũkũhoyagĩra wĩra kũrĩa Rware nĩguo maũndũ makĩikare ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩna ageni ũmũthĩ na nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ kũratuĩkire tiga hihi ite iria tũkuona kana nĩmekũheo, maratũmĩrirwo ta Waicikici. Waicikici nĩ DJ, maratũmĩrwo ta ini, maratũmĩrwo ta security na ng'enda haha kũruma arĩa gũsupport aya nĩũndũ wĩra atĩ wanyu wathirire mweri kenda wena. No no megũtua tondũ amwe marĩ thĩinĩ wa wandĩkani atĩ maũndũ marĩa ũrandĩkaga thĩinĩ wa thimũ ĩno yaku mahota gũgakũima wĩra. To rĩngĩ ũreciragia ũraruma wa mbũi ũkenie wa njaũ, no rĩu woka ta RMS kũria wĩra ũrĩa kũrekwo thikũ ici nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ũkamba ũkarorwo ng'enda-inĩ icio nĩ atĩ augaga, rĩngĩ maka-identify wĩna thĩna wa mental health nĩ ũndũ wa irumi iria ũkoragwo. Rĩu ũgakora mũteti ũrĩa wakũheire bundles rĩu ningĩ tondũ wenda wĩra kambuni ĩkarora ona ũrĩ mũũgĩ ona rĩngĩ na first class, makauga ũyũ nĩ mũndũ ũtũtangĩandĩka. Hihi maũndũ macio nĩ ũramamenya? Ona harĩ mawĩra marĩa namo megũtuĩka hihi nĩ ũkũnominĩtwo rĩ, kwarorwo hihi ta riboti ya ũgacerũ we ũkoragwo wĩ mũndũ ũhana atĩa. Koguo ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na mũno mũno ũhoro wĩgiĩ mĩtambo nĩtũkũria maũndũ macio. Twĩna Enda wa Mbũi. Enda wa Mbũi nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ararũgamĩte gĩtĩ kia mbunge gĩa Kabete. Enda, karibu sana. Asante sana. Kaĩ mũndũ angĩrũgama na atigwo arĩ mũthaka? Na kwĩna angĩ maranjĩra no gũtunguha na ndĩ siasa-inĩ, no nĩ mũmbĩre wa mũndũ. Ũtarakĩoneka ta wĩ mũgũthĩku. Tojigua andũ makĩrĩkia cia makwa mainamĩte matuĩkĩte nginya center balls. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Kũrĩa andũ a Kabete. Na gĩthurano kĩu reke ngwĩre nĩ kĩrarĩ kĩritũ. Mũndũ nĩ kwĩyũmia areyũmagia. Tondũ maũndũ nĩ mararĩ very different rita rĩrĩ ũngĩringithania na ithurano iria ingĩ. Na ndarũgama rĩngĩ. Ndiĩ ndarũgama rĩngĩ ndirarĩ rĩakwa rĩa mbere. Na actually reke nyambe congratulate andũ arĩa marathurirwo a bracket itũ. Twĩna senator under 35 youth. And actually nĩ tuge under 40. Twĩna senator Methu, John Methu kũrĩa Nyandarua, ena mĩaka 33. Karungo wa Thang'wa huko Kiambu nĩ arathurirwo senator. Kũrĩa Lamu twĩna Joseph Githuku arathurirwo senator. Twĩna wakiri mũirĩtu mũnyinyi mũno kũrĩa Kĩrĩnyaga ũrathurirwo women rep. Tunakona ka Bomet na Nandi nĩ airĩtu anini mũno. Toto aciothe nĩ airĩtu anini. Na ngwĩciria ũrĩa mũnyinyi mũno nĩ ũcio Toto tondũ ena mĩaka 24. Na nĩ ingĩ mũno na rita rĩrĩ ngwĩciria niĩ nĩ ndĩrakena ndĩigua njiganĩire tondũ representation itũ nĩ ĩraingĩhire kũrĩa thĩinĩ wa mbunge na senate. All in all nĩ gĩthurano ũmwe nĩ ahotanaga ũngĩ akahotwo maica magathiĩ. Atĩ ũrahĩtũkire nĩ akagwa kana ararutire mũndũ warĩ mũthure? Mostly arĩa maraingĩrire rĩa senate rĩ aya anini rĩ maraingĩrire nĩ ũndũ wa kĩama na of course marakĩrutire andũ tondũ gĩtĩ gĩa senate no gĩtirĩ limitation gĩtirĩ limit. Na wale marathurirwo bunge ona no go replace replace ire andu. And you never know, there is always at the end of the day kwino rio kuhotana kwino rio, so you prepare your mind for any outcome. Ati no jide dasi dare oniwo gugathie no hotwo ndahotwo ni
njagirwo ni gwe prepare mentally menya ati o niguo ngathi na mbere na muturire wakwa hari nie ndiracokire wira-ini wakwa tondu mutari wa mathabu yes ndoete long leave na of course ni utwaranaga na andu nigetha ukakimera in case hahekio no ngicoke kana kuguo I had that privilege wira-ini na gitio yes muno kiingi na gwikara ngibriefaga nene yakwa nigetha you know because you need a soft landing after the election ni uhuthirite mbeca ni uhuthirite mathaa maingi mashinani ndungi afford ku waste time na reke njuge uhoro wakwa point ite ukirugamarite riu ni ndirarugamite the independent candidate leaning more towards Azimio kwena aria mararugamite na ona me independent candidates but magisupport Kenya Kwanza again just like gitikira ndirarugamagari ona coalitions no uthiaga no ni kumenya coalition yaku no ingire na in that case re we position wega nigetha ukona appointment in case ugwe coalition yaku ura supportaga no igwe in that case nawe ni ugwite ugwika wiharirie so I think ugo niguo ni ndira operate okay kogu urare muno independent no mwena wa Azimio okay leaning towards hena kiuria turiuka kugaria atiriri ona andu aya uragweta rika ria kuri marathurio tondu wa gwicukumithania na kiama kana ndu wa capacity okay tondu ndu twerekeire horo wigie bunge na maundu macio mothe ningĩ no turiaria ta mbeũ njĩthĩ na muno kaundu kau no ngwenda na mwarĩrie andũ ethĩ tondũ tunajega twatikire kwa ni tahakwa ni ndicokagie tondu onire no ciana hiwarora ukona ngoyonga nita mwana wakwa riku reke twe ni ithuĩ tũrĩ ndoro-inĩ kũrĩa tũtagĩrĩire njũĩ no tũgũkorwo tũkĩaria na tondu ũrĩ thĩinĩ wa kambuni nĩ njũĩ no kwĩra ona mbeũ njĩthĩ conduct tau hena mũndũ wanjĩrĩra yathire kũhoya visa ya US hakuhĩ ona arĩkithio ngui agĩthomerwo maũndũ ma mothe wandĩkaga nĩ make nĩ atĩa niki we wambe uthi urehe certificate ya mental health ro tawe murwaru to maundu ma ni displays aggression maundu ma orareka hi maundu macio tondu ka wira no aja ndirigie na gitungu wa mere tondu hena kiuria ndenda kumuria Samuel Gitau karibu ngi muno tutwa corona nawe kimuri ndire ndoka kimuri wa mbere ni gucokia ngatho muno makiria ni undu wa kunyita ugeni na gwitikira tuke ha twariririe ndereti no ya mbeũ njĩthĩ I want to congratulate andu ta Eda nwe acio matirarĩrĩrio muno tondu nwe wagwa gutire mundu aragia ciaku na gutire mundu wonaga ucamba ucio waku koguo andu ta Eda ni ndĩrenda kumahurira makofi na ndimete njamba tondu kuoya itua riu ta mbeũ njĩthĩ na challenges iria mbeũ njĩthĩ monaga ni kuonania a lot of courage koguo andu ta Eda inyu ni nyu ituge cia yuthi na kugwa rita riri gutira manisha yukagwa riu ringi jokia ngatho waihura ringi ona ni undu wa gwitikiria ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tote gukakwarĩrĩria na kana gwika evaluation ya githurano giki uria kirahanaga akorwo tureyumiririe kura ni tuoire no ayuthi matina thurana tajira we urare mwena wa baba na mother ndirari mwena wa baba na mother okay na kwena itora urarugamagirira kana ni kwirutira itora ririko nie jikaraga gabete ogo kwa Wambui jikara ku kwa Wambui jikara hau hetagwo hakahwa efesiku kwa Maiko no thuranagira Kajiado no mwe muto eha irio hau irio hau mwaje mugeithire mugitagwo Njoroge wa Mbura handu he Petro ya tunanga supermarket handu ta hau wahamenya usema Gitusuru mugeithie muthuri ucio ni ngumugeithia muno koguo nie baba na mother na ndirathuranire Kajiado North constituency Ololua ward polling station itago Ololua primary school na ona kuu ni turahotire guthura muyuthi although nie ndina muthura tondu ndarae wa kiama gitu kia Jubilee kana Azimio no muyuthi wa miaka 33 etago Ngogoyo MP Onesmus Ngogoyo wa miaka 33 ni mu mathai wa Ngwace-ini
undu ta ucio no ni mugikuyu no ni Kajiado North thikũ ici ituĩkĩte almost 70% ya gikuyu. Ona nikio Ngong'u town ni iko Ngong'u Kajiado North na Gĩthĩria na kwa Manji kwa Manji na nikio ronire nginya Manji arathire gutuĩka deputy governor ya Maathai tondu na nikio ronire nginya Manji arathire gutuĩka deputy governor ya Maathai tondu ndunge despise population ya gikuyu ni athurirwo Manji ni maragwire mena nkedienye tondu mundu urahotire mena nkedienye mararia hiu acio maria Jubilee tondu mundu urahotire kuritain gĩtĩ gĩake ni Ole Lenku sitting governor Ole Lenku okay ni mwana mwega na mugikiumira no nderwo ati mukire mone kurangira kura cie no ndio icio ni tugukorwo tukiaria